ne wera ukireherwo ni rangi wa crown. Crown paint, if you like it, crown it. Tell me your dreams. Gatho cia mwanya mũrori wa Three Stones TV nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera o kũrĩ o rĩ ngakĩhoka kũrĩa watinda watinda na mĩaragano mĩega ya mũthenya ona ithuĩ twatinda wega no nĩ twagĩũka thĩinĩ wa tabarĩra ya wĩra nĩ wĩra kũnyita ũgeni mũno makĩria ngwĩra haha nĩho tũtũnganaga wa mwambĩrĩrio wa gatatũ na wa gatano wona ciehanda thaa igĩrĩ na nuthu cia ũtukũ na tũkoragwo tumagarĩtio thĩinĩ wa tabarĩra ĩno nĩ kambuni ya Crown Paint ĩrĩa tumagarĩtie kinya kũndũ gwĩtwo Naikuru County thĩinĩ wa kũndũ gwĩtagwo White House thĩinĩ wa hardware yũĩkaine ta Sanifa hardware harĩa tũgũcemania na mũirĩtu ũgwĩtwo Madam Royce akoretwo arĩ haha kwa ihinda rĩa mĩaka karũndo na gũkorwo agĩtuĩra rangi wa Crown Paint ũkoragwo ũgĩthiĩ na thĩrĩ ĩhana atĩa no itanakinya hau no ngũhutahutĩrie kaũndũ kamwe kana merĩ megiĩ kambuni ĩno ya Crown Paint. Kambuni ya Crown Paint ĩrĩ thĩinĩ wa thoko kwa ihinda rĩa mĩaka 59 na mara tarathikũ makinyie birthday ya mĩaka 60 no mĩaka ĩyo 60 megũkinyia nĩ atĩ o mwaka makoragwo na kaũndũ kerũ thĩinĩ wa thoko yao kũngĩkorwo kwĩna rangi wa silk kana marangi marĩa mothe makoretwo marĩ kuo makageria gwetha mĩtaratara ya ũrĩa mangĩambatĩria quality ya marangi maya mbere itũ twĩna marangi mĩthemba ĩrĩ twĩna kĩndũ gwĩtwo porifira. Porifira nĩ kĩndũ kĩmwe gĩtwaranaga na rangi tondũ nĩ powder ĩrĩa ũngĩtukania na maĩ ũkoroge handũ na ũcoke ũthike rũthingo rwaku rũgĩkorwo rwĩna crack kana mĩkuro kana rwatũkĩte nĩgetha we ũkorwo wĩna ũhoti wa kũhaka rangi wa marangi marĩa mothe ũngĩkorwo ũgĩcagũrĩra kuma gwa kambuni ya Crown Paint na ruo rũthingo rwaku rũrute finish anyoroku na thega ĩrĩa we ũgũkenera to ũguo nĩ makoretwo makĩrehe marangi maingĩ maingĩ thĩinĩ wa thoko mwaka ũyũ agĩkorwo nĩ ũratwaranaga na niĩ wega ũrĩa ndakwĩra wa mwambĩrĩrio wa gatatũ na wa gatano mathaa nĩ marĩa ngwĩrire nĩ makoretwo marehete rangi ũgwĩtwo Italia Series. Italia Series nĩ rangi mwerũ ũrokire mwaka ũyũ na wĩna marangi mĩthemba ĩna kwĩna Italia Uno kwĩna Italia Uno Plus kwĩna Italia Dew na kwĩna Italia Wow. Mwaka ũrĩa ũngĩ kana Rastia nĩyo 2016 makorirwo marehe rangi Metallica Metallica ĩrĩa marehire ya mĩthemba ĩtatũ arĩyo Metallica Silver Metallica Copper na Metallica God. Mwaka ũcio ũngĩ nĩ marehete marangi maingĩ magũtigĩrĩra atĩ rangi waku wahaka rũthingo rwaku wenda kwa apply effect nĩ ũkorwo wĩna ũhoti wa gwĩka ũguo rungu rwa marangi ma Crown Paint. Na haha ndahutia Italia Series ngũririkania kwĩna rangi ũngĩ twĩ kũrĩa tini ya maji tũrawĩkĩra ũthuthuria nĩgetha tũkorwo tũkũreherera rangi ũcio mwaka tũrorete na rĩu rita rĩrĩ kana mĩaka ĩno tũrathiĩ na mbere nĩ atĩ o mwaka tũrakũrehera rangi mwerũ na kaũndũ kangĩ kerũ nĩ amu mwaka tũrorete kana ningĩ mwaka ũyũ thutha wa gũkũrehera Italia Series nĩ tũrakũreheire kĩndũ gĩgwĩtwo Team Kubwa mũtaratara wa painters wa gũtigĩrĩra atĩ painter nĩ atambũrwo eta mũhaki wa rangi nĩ ũndũ nĩ akoretwo agĩthomithio nĩ kambuni ya Crown Paint. Ingĩkwĩrire maingĩ mũno makĩria wa Team Kubwa nĩ ngũthiĩ ngĩkũheaga na mbere thĩinĩ wa tabarĩra ĩno no mbere ndaya tũbe tũgeithio nĩ mũirĩtu ũgwĩtwo Royce ũrĩa ũkoragwo acugurĩkĩire wendia wa marangi na matina ũtukania wa rangi thĩinĩ wa nduka ĩno ya Sanifa hardware. Kwĩra atĩa Madam Royce? Tuna ũru. Thengiũ mũno ndiekĩre nĩ gũkũra? Wega na nĩ ndakena nĩ gũkũcerera. Thengiũ mũno makĩria na ndĩraigua ngĩrwo nĩ mwĩroreri kana producer wakwa ũgwĩtwo Clinton Chege wongerere gathauti oro hanini no nĩ tũkwenda ũtwĩre kana hihi wambe ũgeithie mwĩroreri kana mũndũ wothe ũkwĩroreire mũthenya ũmũthĩ. Mwĩroreri wa Three Stones nĩ ndakũgeithia kwa marĩtwa njĩtagwo Royce nduka-inĩ ya hardware ya Sanifa
na to dirigi na rangi wa crown aha thank you muno royce tukiambiriria wokire atia kuigirira wedia warangi kana wedia warangi thini wa duka ya sanifa ngioka thini wa duka ya sanifa da korina makiendia rangi wa crown na ngegia na kwenda kumenya nikiege tumime adagia rangi wa crown hau niho ndatwariro ni munene witho training ya crown na ndamenyire rangi wa crown uko na quality njega aha na ningegia na wendi ucio wa kuwendia na ko haka aha thank you muno makiria ni wega ni ndaigua ni wendagia na ni uhakite na ni uthomeire thutho wa gutwarwo ni mdo su waku thini wa training ya crown pet hau ni wagwira murarwa wa Kristen TV at crown pet ni heyaga adira siao kidugi gwetwo training kana motaro mauria magirwo kurwo makihaka rangi mutana kinya hau mundu gwetwo Royce ukunda tuire kambuni ya crown pet ikoretwo igithia atia thiini wa nduka ino yanyu kambuni ya crown ni tukoretwo tukiendia rangi wa crown riu kwa kahinda ka miaka karundo na rangi uyu ni ukoragwo wi mwega muno makona quality ya rangi na ni makona na iheo maheanaga no kyogo mudu angioka kugura rangi wito nitukoragwo twina ashua agura rangi mwega kogwo mwedeire quality that is one beyao na beyao tijoru ni njega fio aha mbekefe yao ni mithaka ni gucagiriria mudu aha na regiona package ciao ni kindu affordable ni kindu ngigura rita inya rita emwe rita twedi kuringana na rangi uria urenda aha thank you muno makiria no tutaririe rangi ungigakinya ni gukinya kana ni kwendia ukinyaga haha atia na hii muoyaga maita maigana thiini wa mweri rangi wa crown tuoyaga maita matatu thiini wa mweri na tuoyaga ina pack na tuoyaga wi mwiki tondu twitagia kuringana na stock uria rathi aha na nitukarehero rangi ngigatagatiini wa mweri tutorehagirwo ni ngari cia sanifa nicio idistributagi rangi na ikuru koguo tutikoragwo na shortage ya rangi wa crown aha ungiona kambuni irendia rangi maita matatu he mweri ni kambuni irendia rangi na njira iria njega uguo ni kuga hahanyu ni muhotaga kwendia rangi na njira iria yagirire painters hihi wa mathuthuria wonaga makuĩte rangi wa crown na njira ĩhana atĩa maugaga atĩa painters aitũ ni mendete rangi wa crown tondu gutire hinde turi twendia rangi wa crown ugacokio na most painters ni metaga guhaka rangi quality rangi utaramagia koguo nikio twendagia rangi wa crown na hii painter rangi uria mendete muno thiini wa nduka yanyu ni rangi muthemba uriku muno ni twendagia premium grade muno ta rangi wa silk cover matte ni twendagia super gross ni tukoragwo na undercoat ni turi roof paint turi teflon ni ovine matte antore marangi maya mangi ma murimi munini aha yeah. na tukiuga kana mwikwe igaga mwikarigiti na ine kia muti ni menyaga kiri athabu iriaga otoguo wabiriria marangi ma premium grade ni ati kuri na marangi ma silk teno silk vinyl immersion maria thutho yo ni gwite murori wa Kristen TV tukiambiriria kuri na kadi ere theini cia kadi murori kare hau ni ngumuhe no silk no tutaririe painter ayago motaro makwa prayata kana okaha umwa device agatia kuringana na silk silk turehaga a base ithue turehaga pastel base accent base na deep base afu tukacoka tukarehe brilliant white no painter oka ni akoragwo ena idea ya rangi arenda kareriku riu no oke akwire ndirenda silk ndirenda kwa muhano ni kuri rangi kala itago angel ni agoka ni tukumunengera kala chat acagure rangi wa kala ya angel acagura kara angel niĩ no gũthi gũthi ndĩmũcagũ ndĩmũtukanĩrie rangi wake wa silk na ndĩ ndaigua twĩna mararamicio na marikũ ona marikũ aha wakinya nĩ harĩa gũtukania rĩ mũtukanagia na tũmĩtĩ kana crown bet he mũtaratara ĩũkĩte naguo kana ĩkoretwo ĩnaguo wa gũtukĩrĩra atĩ mũtukanĩrie wa rangi nĩ ũraruta rangi ũrĩa wagĩrĩire na nĩ mũhũthũ crown bet nĩ ĩkoragwo na macini yao ĩkoragwo ĩdistributĩte ya gũtukania rangi koguo ithuĩ tũtitukanagia rangi na tũmĩtĩ kana gũtukania na moko tũhũthagĩra macini ya kompiuta kompiuta nĩ gũbid rĩtwa rĩa rangi ĩcoke ĩyo nĩ gũgũcagũrĩra rangi kara ya rangi ĩrĩa ĩrenda no kũkunũra ũgũkunũra mũkebe waku ĩkĩrĩra kara ya rangi ĩrĩa ĩrenda
nane thutha wa ndagika ithatu mukuri agakorwa kuwete rangi waku ugakorwa wina rangi waku tuge ni doka nidetia silk no wanjira mitaratara ile ukundariria uhoro wa karachat na ningi ndenda rangi ungi kana karengi ukundukaniria thini wa machine yanyu gutire kare tangi tukania gutire rangi tangi tangi tukania tondu karachat ya crown paint nayo ina marangi maingi muno makiria tukuru tsariria ndathie field rangi ungu wa prai ku ni thini kana ninja na mitaratara yaku akahini riku kuringana uri uthomithitie okay nie ngukuhe muhano wa cover mat cover mat ni huthikaga ta undercoat nyumba thiinie riria urahaka nyumba yaku thiinie kamwira uapplyte rangi uriku wothe yumite ukuhaka cover mat kwanza wahaka cover mat ukuhaka ta coat igiri kotigere ni siapplyte ruthingo rwaku rukorwo rwina ku sustain rangi wa silk okorwo ni ukuapply thiinie kana ki na cover mat bado ni huthikaga kuhaka ceiling ungikorwo wikirite ceiling iria citari cia china icinge ni ukuhaka cover mat na irute irute kiria kiega value njega ya rangi aha yeah. No nayo ni utukani irio ino ni ko itukani ko ready made iko na kara no ikorwo na cream white nele soft white na nele kara inge tofauti no head kwa ito ture haga white cream na soft white aha yeah. Kuyara gani ya waragi wa cover mat kora kuhana teka na waragi wa crown paste ni kutu ita spreading capacity ya ragi itile deno na hanini kuhaka food mat kuhuthagira hinya muige kuhaka ragi wa crown aha. Todo nene uraji spread uo mwenyewe aha kana uti dogo shoker ilia adhe gyo muno makiri ya mudogo ito rois no keka uduka gepe jata kora kuhihi regio e ora uti kabuni ya crown paste ne thodi ani thomithania painter koro waku akarangi no tondu tutaririe painter agiro ku akarangi atia brush yaroretie na iguru kana aroretie na aroretie apatie ku haka brush igiya ai kuroketie ogwo arabatia agikurukagia niguo ikorona ikorona sequence yori araha karangi aha mutino akurutia brush wa batetie hi ni uriku ne zege ne itagarangi go spread rangi ukihaka ikaihuria rangi thi na itikuruta finishing ithaka yeah. Thank you muno makiria murweru wa 3 Stores TV usietagwo Royce akoragwo anyitiriire wendia wa rangi wa crown paste thiini wa nduka ya Sanipa uku White House thiini wa county ya Naikuru county na turakimurika ciigie rangi na mwenderie waguo muthondekere kinyagia micaratara uyu thi uyu ya rangi rungu rwa kambuni ya crown paste naigua mundu uraria na thutha wakwa na ndirauga niki arenda Nika kiuria tirire niki urenda Goketa gocera hi goku White House aha dukigeithie Royce kam White kadamu gaithie kabageza benajiki ino ndu waguthaka ndu no muthaka ni muthaka na Royce ngimurora ri moko make ri ni matheru ona kwanza ni mahuthu ona gutuga ni ndagia rangi na Royce adu ni makoreto makinege na ige thutha waguthi kuria site ni makaka rangi no makainukaga na marangi moko uteithio wa painter tocio ngimuteithia ate ngimwira thi agure rangi wa crown na crown na ngihaka ethambe kone umaga tikaga mondo na stain na ni egutukania na white spirit no atukanie kungikorwa arahuthira rangi wa maguta niguo athambie moko make mathere wega no kwikora arahuthira rangi wa mai na gwithamba na mai na no na ni ekuma no horo cio ona ngihaka handu ndungenyita na direct rangi wa crown paste ndure ya mondo moko ya mondo moko tondu mbi ndono na makwa ti mari aha ni mega no koreto no koreto ti rangi uko hakete no koreto kiruta rangi kwa idari ya miaka igana na miaka ire bi na miaka ire ugwo miaka ire na moko maku mari uria makoragwo kwa idari ni kuga rangi wa crown paste ni ukoragwo we mufashirire ndungi uthukia mondo moko na ningi uri uraka rangi togwo watwira wa maguta kwina product itagwo white spirit irio gate rikayo itirire gatamba yagaku karangi uka nini kana utumaguta utu nini wihura hure na warekia ri ona ukona neighbori ndegubatara kangi na ni tondu wa kwaria wega ri ni ndamurehera kiheo ndamurehera kiheo ndikumurehera kiheo kiheo giki ri ndiona abetiwe tuchabue kindu uria giuka tuchabue mundu aba guchabua kiandikitwo kirehetwo na bagi amiorekie guonie bagi ino ri ni ya crown paint ni wamiona thutha wayo ri akaba akandikwo if you like it you crown it na thutha ri akandikwo italia series
na ne finish ne rugi wa finishes yeah. Wakurekereria wakurekereria warekia kuhakari no urekereria na ku ne kuga atiriri no hakero thiguru wa kurwa green yeah. Kana yero kana rugi rero the ureda yeah. No weda kuegerera kaundu kangiri nikuhuthira rugi wa italia na tukiambiria ni dirikanire ni darikana jeriria mworeri ikoragwo iri mithebena nikuga mithebena no we sagurira kirio kwenda kwina italia uno kwina italia uno plus kwina italia du na italia wow hii ndio igwite horo igi marangi macio ende maigwete aha na ni makwa goku ni makwa kanyumba theini nyumba theini thengio muno na ho theini ri theini warangi ucio ri hena gikeno na hena t-shirt kenori kenone t-shirt kino kaya ko tumorire tumora ndwe riu nie na mwena ro ngire mudo gwito roitre hena gakufia aga no abe winyure mwikire mwikire na ni ngunjura riri bagi no idu na yandikitwo if you like it you proud yeah. Ona yendwe da wikare mudo we hubite riri thumbe mathaa mothe ai mamba igirira kau o wega ugitumenyithagia marangi maria mangi tiga macio twagweta ma cover mat na kindu gigwitwo silk vinyl immersion ni marangi mariku mari thiini wa nduka ya Sanifa ukawa Sanifa tustokete rangi wa crown peke yake no ni mithemba mingi kwina wall care wall care itumikaga ta porfila uria ihuthikaga kwina strong pull ikoragwo ya gwikira tiles ni kuri trans seal ikoragwo ya kuhaka mahiga haya ni kuri vanish kuri mithemba iri ya vanish kuri economy na premium tuko tuigite yothe yeri ni undu wa murimi na ni ndona rangi ungi witagwo sora iyo itagwo iyo ni cover mat oh ni cover mat ha macho ni marangi maria ungikora thiini wa nduka ya Sanifa bwana mahune ukorwo wi painter na ni urarigwo woka haha ri marangi mariku ungikora eki ndugu gwateire mururi kigie mutaratara wa team kubwa hii mundu gwitwo Royce ni ugukinyeire ni uginyeile wiraga painter moka ha kugura rangi meke atia thiini wa mukefe wako wa silk kana wa cover wa super gross kana pama blast ni ukoragwo na tunyamu tuko twiketio ni kabuni ya crown tutago tokens thiini wa token iyo ikoragwo na point fulani wayaga token iyo ugakunura ikoragwo ikiritwo na karatathi ni gatangihutania na rangi ukohorania ugakunura token iyo ugathigitha hena namba ya gutuma ya crown watuma ni iko dependio kugurite rangi wa quality iriku ukaheo point cia rangi ucio thutha wa kuheo point ri kwina maundu mangi marabuata ni mariheo nyingi muno tondu ona ona riu decent ni maraheanite itangi guku na ikuru ria mai ria rita cigana rirari ria ngiritha tu haya ni mara promise te makuheana nduthi he mundu ina point cikinyetie cia kuheo nduthi aha nangi ni maheto I kaimeno ta aha thank you muno makiria mundu gwi to grace ni ta kanega aku t-shirt ino ri ni yaku ciothe no cia yade ke to team kubwa ni tondu ni uramenya megi team kubwa na mutaratara uyu ni wa painter ona boss darate idikira ho ona grace amundu to royce darate idikira ho no na kerate idikira tondu painter inyui mwari kya ndi horo ije team kubwa ha no mugi ukathini wa White House mugwatire mikefe yanyu mikefe ya ina kadi thini ya werwo uguthigitha na beo wikie na utume kuri namba 2543 uratuma namba yaku kuri 2543 2543 watuma namba yo point cia kucigetuma kuri mucii wa Nairobi thwa kahinda gatari coho we ni ukorwo ukihururwo thimu na wirwo wiyire kiheo giaku kana giakorwo ni taitangi ri ndugukireherwo makiria ya guo ndu na smartphone na beria ugitua kuhura hari uteithio o wothe ni ukuhura kuri 0709 887 000 na beria ya guteithiririo uria wagirwo kuingira thiini wa team kubwa no hure namba gibugu mugwanja gibugu kenda inyanya inyanya mugwanja gibugu na ni ndimurie printer wothe ri angiuka kugira rangi ri ni mumutwaragira na transport kana niwe wigiragira motugata manyu ni motugata manyu motugata mokui ngwange kwagura rangi ndari na thina wa gutwarira matwaragira
ndagio muno mundu gutoro is kaida gaitu akumira ri ucione kareketie gukinya ndire ukuhe kanyagaka ugaithie painter kana tatoria faithful ugaithie ruti anywa wira umawishire merry christmas na moka mweru mwega ucoke twirira waigwa ni ndu wa crown bait kugucerera agutabura tadira thiini wa kaburi kana thiini wa tauni ya naikuru county ya naikuru thiini wa tauni ya White House areria mureri Murorari, nigwenda kugeithia andu othe a Naikuru. Haya, most nigwenda kugeithia painters ya Naikuru othe. Ikihota kumagweta na marĩtwa nĩ aingĩ. Na management itũ yothe ya Sanifa, arĩa tũrutaga nao wĩra. Na andũ aitũ othe kijumla. Aha, thank you mũno Grace. Niĩ rĩ, gwĩciria ndĩrenda tũrũgame o hanini Grace. Twambe tũrĩe karwĩmbo ga thigũkũ tũtuĩ twambe ũndithĩria thigũkũ njega nyita ĩno nĩ yaku nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkia tabarĩra itũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mahone ũkuona ndokĩra rĩ nĩ ũrĩe rwĩmbo na ũrĩe rwĩmbo na kwĩ na magũrũ karĩa ga thigũkũ tũkũ njũkĩrithia haha ũcoke ũndehe haha Ina tuire ndĩmwĩra kũrai mũtu mũthenya wa thigũkũ nĩkuhĩrĩire tondũ ũremi wanyu Eye dali merango ya matuka nemenge eta toira de muera golai motu monanya wadiuko nokuvele ye tondo ale miwani eye dali merango ya matuka nemenge Thegio muno mwero wa Three Stones TV gatho cia mwanya gutuwe kaida gaku matu maku maitho maku kwa ihinda rĩu twakorwo tũrĩ nawe twakwĩra nĩ gatho cia mwanya mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra kũnyita mbaru kambuni ĩno ya Crown Paint na harĩ we painter we nĩwe tũrongoreirie mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩnduka ya Sanifa Hardware gũkũ White House Naikuru County wĩgwatĩre rangi nĩ ũndũ wa kĩ thĩinĩ wa mũkebi ũcio harĩ na rangi ngire tare na ungumania esiretwo wega owate wewe painter nowe ufatarete ugoroge digitha kadi yaku na ba yaku yamunyaka otome kuri 2543 ugoroge tuma point ciaku na ndugutuma rita rimwe nirafata gucera mundu witwa Royce na aria medegia rangi theini wa hardware ya Sanifa maita maige maige ni undu wake tondu iheo ni citiganite point cia kadi na point cia overall ticio cia TV cia TV ticio sia dust coat tisho sia gothie a trip yaku thini wa Dubai tisho sia tagi tisho sia fridge tisho sia microwave o point shirion na iheo ciaku uguo we abidi yaku ya uguri wa rangi niyo irakuteithia kuhotana kiheo kiu uraigua no wirire ngikwira atia ura rangi uthigithe utumwe kuri 2543 nokorwo we umwe wa thini wa mutaratara wa team kubwa ngai akurathime nitutikiria nyumire ni thini wa tafarara ya wira ni wira tumete Naikuru kana tumete taoni ya Naikuru mutabaini wa Three Stones TV tuaretoni kambuni ya Crown Paint uria makwiraga if you like it you crown it wa Three Stones TV tugakwira muoroto witu ni gucokia rui amukaro Wira ni wira ukireherwo ni rangi wa Crown Crown Paints if you like it crown it Tell me your dream it.